Ngatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ tũgĩkũrehera mohoro na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mohoro ma matemo niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ. Mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Naikuru Cleophas Oseso nĩ areganĩte na mĩario ya President William Ruto ya kuga atĩ atongoria a kanitha o hamwe na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ macangĩire harĩ mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ ya kũririkana arĩa makuire mwaka mũhĩtũku o hamwe na mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Mũthikabu Oseso augĩte mĩario ĩno ndĩrĩ na ũma nĩ gũkorwo atĩ kanitha ukoretwo ukirugama na uma wa kihoto kiria kiheanĩtwo nĩ gatiba. Tunapata sasa hisia kwamba kuna njia ambayo inajaribu kutafutwa ya kuingiza makanisa katika vita vya kidini, kuonesha kwamba Wakristo ama labda viongozi wa dini wanachochea mambo haya. Wengine wametaja wakasema viongozi wa Kikatoliki kwamba wanahusika na mambo haya, ambavyo sio kweli kabisa. Sisi hatuhusiki, na tumeongea wakati ambapo inastahili kuongewa. Tumetafuta pia nafasi kuongea na wale ambao wanahusika ili kuwaeleza yale ambayo yanafanyika. Yale ambayo sisi tunayasema ni yale mambo ambayo tunayapata kutoka kwa watu wale ambao tunaongoza katika makanisa yetu. Kilio ambacho tunakipokea kutoka kwao, hayo tumeyasema kwa uhakika, na tungependa tu serikali iweze kukubali kusikiza na kuongea na washikadau wote ili tuweze kujua ni namna gani tutaweza kujikwamua katika janga hili. Ngwatanĩro ya arigitani kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa Kuko nĩ makomithĩtie thirikari ya gavana wa Nairobi Sakaja nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kuonania wendi wa kunanĩra njũng'wa nao. Makiaria maugĩte marauga motungata ma ũrigiti makoretwo matharĩrĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ 83 kuma rĩrĩa maigire mĩro yao thĩ, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Peterson Wachira augĩte nĩ makaumĩra barabara-inĩ mũthenya wa gatatũ angĩkorwo mateta mao matigũkinyanĩrio. Arigitani aya marenda mũtaratara wa kwambatĩrio ngathĩ cia kĩwĩra ũhĩtũkio na ũrutithio wĩra. Nĩandĩkĩte andũ akongerera arigitani mathibitarĩ-inĩ, nĩ akorirwo akiandĩka arĩa marĩ contract-inĩ cia NMS na akimahe permanent and pensionable. No mwena-inĩ wa kũrora maũndũ ma promotion, implement career guidelines ya clinical officers ĩrĩa yonanagia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũruta wĩra na gũkorwo akĩambatĩra ngathĩ-inĩ cia kĩwĩra. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũtonete magĩtwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ũndũ ũrĩa wa kĩeha mũno nĩ atĩ hakuhĩ mĩeri 3 thibitarĩ itiraruta wĩra, no gavana na andũ ake matironania ta mena thĩna o wothe. Matiraiguĩra mũndũ wa kawaida tha ũrĩa ũraga services thibitarĩ-inĩ. Kweno makoretwo mũgomo, nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ, andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ gwetha services cia ũgima wa mwĩrĩ harĩa thibitarĩ-inĩ nĩ makoretwo makiumĩra. Nĩ ndeto ya kĩeha kuona atĩ twĩna gavana twacagũrire, twĩna atongoria twacagũrire, no nĩ meroreire andũ ao makorwo matekuona ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ mĩeri 3 mĩhetũku. Mũthenya wa Jumatano nĩ tũgakorwo barabara, no kũngĩgakinya mũthenya wa Jumaa maũndũ maya matakoretwo makĩrorwo kuma wiki njũku, tũgũkorwo tũkĩandamana o mũthenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte gũtirĩ mĩario ĩna kĩene ĩngĩonekana Akenya mangĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na President William Ruto ta ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga endekithĩtie. Igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika, Rigathi augĩte mũng'ethanĩro ndũraguoyohio nĩ thiritũ ya Odinga na Ruto, akĩnyitĩrĩra atĩ manyitanĩte nĩyo njĩra ya kũmahota na ũhũthũ. Wawerũ wa Nyambura nĩna riboti makĩria. Kanitha wa Faith Apostolic Fellowship mwena wa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika nĩguo ũranyitĩte ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua, mũtumia wake na ũjumbe ũrĩa maumagarĩte naguo nginya bũrũri-inĩ ũyũ gũtambia kuha Akenya arĩa makoragwo kũraya na mũciĩ.
president can say, go and shoot people in the leg. You know, it's a hate of recklessness. 3 weeks before, the minister called Murkomen said, shoot to kill. And then a guy called Nelson Koech, he's a chairman of the Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations that take care of the defense, National Intelligence Service and the Foreign Service, says, no. President, you are wrong. How can you tell them to shoot in the leg? They should shoot to. Rigathi nĩ anyũrũrĩtie rĩciria rĩa gwĩtia mĩario ya kũrehe bũrũri hamwe ta ũrĩa rĩendekithĩtio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga, akĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ mĩario ĩna kĩene ĩngiumana na itua rĩa kunanĩra njũng'wa na President William Ruto. Bwana Raila Odinga, before you tell us to enter into new dialogue with William Ruto, you entered dialogue with him called NADCO. It has not yet been implemented. Now you want us to start a new one. The other day, after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the 2 dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a 3rd one. It is simply a strategy to slow down the one-term momentum. Rigathi ongereire atĩ nĩ hinya gwĩtĩkia Odinga kuona onake no akoretwo na nganja na ũhoti wa President William Ruto wa kũruta ciĩranĩro citarĩ na ũcuke. I am praying that they stick together. In fact, I would like Raila to stick with Ruto so that we deal with the problem of the 2 together once and for all. Rigathi anyitĩrĩire atĩ meri ya ũtongoria wa President William Ruto nĩ ritũhĩirwo nĩ makũmbĩ na kĩrĩa athiriti ake matigĩtwo nakĩo nĩ kũgayania a Kenya na mĩthingi ya ndũrĩrĩ, kandi ya ũteti ĩrĩa Rigathi erĩte a Kenya arĩa makoragwo rũraya atĩ nĩ iregete kũruta wĩra. And I'm so happy that all other communities in Kenya have refused to allow William Ruto to profile the Kikuyu community and isolate them. Going on in Kenya is actually persecution of one community. Thabarĩ ya Rigathi Gachagua bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ya mĩeri ĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru nĩ riboti ĩyo. Aikari a matũũra matiganĩte ma Kabati thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, makiuga nĩ kũrĩ na hiti na ngari ikoretwo ikĩmagagia. Maugĩte kwa ihinda rĩu nyamũ ici ikoretwo ikĩhithũkĩra ciugũ ciao na gũtharĩkĩra mahiũ mao, ũndũ ũrĩa ũramaiga na wagagu. Ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Aikari a matũũra ma Kabati, gwa Kahiga, Riricwa na mangĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri maraikara na hau ya tharĩkĩra cia ngari na hiti mĩciĩ-inĩ yao, makiuga nĩ matũngĩtie hathara. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa gwa Kahiga, mũingĩ wa matũũra maya ugĩte nyamũ ici cia gĩthaka ciraumĩra ũtukũ na mũthenya, ũndũ ũrĩa ona ũraiga ciana ciao ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo igĩthiĩ ona kana ikiuma thukuru. Thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Riricwa matũũra ngũrani rĩmwe rĩarĩo rĩrĩ Umoja KG, Wegatu ona na gũkũ gwa Kahiga nĩ kũrĩ na hiti iraraga igĩthĩnia andũ. Ona mũthenya nĩ ciũkaga na ikarĩa mbũri, ta rĩu nĩ irarĩte ndũrũme ya mũthuri wĩtagwo wa Mbũgũ wa Ndirango, na nĩ irĩangĩte nginya ng'ondu ingĩ ona ng'ombe. Na nyamũ nĩ iroka ciatũra njaũ nene mũno. Nĩ ikĩrĩa rĩ Saka kĩndũ thaa 5, thaa 6. Tũnginya ciana itingĩuma nja. Na kwĩna kũja gũtũthaka cirarĩa mbũri cigacoka gũkoma mũgũnda. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩaria rĩ, korwo no mũhote mũtũrorere ũhoro wa hiti icio, tondũ gwitũ ĩrokire rarĩa ndume ya 10,000. Rĩu korwo no twehererio rĩ, no tũkene. Marauga hiti irehitha marima-inĩ ma ngari hũrũrũka-inĩ na tũkĩhungura gĩthaka-inĩ gĩkĩ tũgakora hiti ĩmwe ĩkomete mũtaro-inĩ ĩgokĩria mũtwe ĩgatũrora na yona tũtirĩ na ũru nayo ĩgacoka toro, no mũingĩ ũrauga rĩrĩa ciaingĩra kiugũ irarĩa nginyagia mahĩndĩ ma mbũri.
Riu muingi urenda ruhonge rwa kurumbuya nyamu cia githaka KWS gwethana na nyamu ici na gucihingira, undu uria unyititwo mbaru ni mubunge wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gitau. Ni mburi si kwasa ifunjaga kinya mbao wahingira mburi nyumba ya mbao hitio no igutonya kwikaruta tugithie thukuru kwasa rucini nathari tagaka gatangigithie gegoika ni undu wa hiti na riu kwasa kinya ngari ni ironeka okuo kinya kwina ngari aria wona hiti ona ngari umenye ngari mbere hiti ukoragwo ithutha uturo witu na watona ni turona we very dangerous tondu kwi hindi ungeigua cikigamba thinacara thaa 11:30 riria abiria maraumira riria andu maratwara iria ndiri ona ciana cigithi thukuru no ukuigua cikigamba ni tukugeria muno na twaranirie na KWS nigetha moke marore na thina ucio ndi ukoretwo muno guku wa hiti uguo no muhaka nao tumandikire marua na turie ciuria niki kiratuma marekererie nyamu ciume githaka moke marore ni kuira irokira. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria gwa Kahiga Kibibiri guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thegio Mwangi ni riboti iyo. Na guku arutwo makihariria kuingira grade 10 thukuru wa Karidie mwena wa Igembe ya Muhuro kaunti-ini ya Meru. Ugite ona thegia wa gukorwo na irathi njiganu cia guthomithiria arutwo. Thina wao munene ni wagi wa indo ngurani cia guthomithania. Marauga matire na mashini cia gucindira na waki na koguo makahoya abunge na thirikari nene guteithiriria. Mubunge wa Igembe ya irathiro John Paul Mwirigi hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuthika Alex Wachira maugite gicunji kia 85 hari igana gia thukuru kaunti-ini 40 ni cigathikirwo thitima na ni marerutaniria gutigirira iria itigarite ona cio ni ciagunika. Kwa sasa hivi mimi ni mwalimu wa building construction, kwa hivyo tuko na building construction ongoing, tuko na computer science, tuko na agriculture, business studies, subject ambazo ni za technical. Shule yetu ilipewa STEM technical, STEM pure, STEM applied and social science ambayo ina include all the arts and all the languages. Kupitia wizara ya energy ama wizara ya kawi wameweza kutusaidia sana hapa Igembe Kusini kuhakikisha ya kwamba public schools zote zimeweza kuwa connected na stima, na kwa sasa shule kama 6 hiyo mirandi yake imeweza kuidhinishwa ili kazi iweze kuanza, ili hizi shule ifikapo mwaka ujao kutakuwa na umeme ambao utaweza kutumika katika zile shule. Hasa counties zile ambazo ziko on the grid, we are almost about 85% ya kuwekea shule na public institution stima. Zile ambazo ziko off grid, the 14 counties, tuko na program ya COSAP na hiyo ndio inatusaidia kuweka stima kwa hizo shule. Tukithina mbere muingi ni uritio kuhema commissioner ero a commission ya ithurano na mihaka mweke wa kuruta wira mete kuigirirwo riri mehetithitio niguo kwanjiriria wira. Ritana riri ikitio ni murugamiriri wa ciama cia guthurima ugima wa mwiri ndiwe ndagitari Yubia Daniel Rubia na ni athiete na mbere na kuria andu ethi arika ria Gen Z meyandikithie taikia akura niguo magathura atongoria aria marenda handu ha kurorogana. Uwanja umefunguliwa hivi karibuni, tutakuwa na uwezo wa kufanya by elections za kule ambako viti ni wazi, na baadaye hii tume ya uchaguzi ihakikishe kwamba imefanya kuandikisha wapiga kura ili register ikuwe updated. Gen Z, ninawaomba mmefanya yale maandamano ambayo mlikuwa mmepanga, lakini tumeona matatizo yake. Kwa sasa ningalipenda kuwasihi kwa unyenyekevu mshifti sasa maandamano yenu yawe kujiandikisha, kuchukua kipande, kujiandikisha kwa kura, kuunga mkono viongozi wale ambao mnawataka hata kushiriki kwa uchaguzi. Hau ni watogutirihira mohoro maitu na njira nguhi maithariri mohoro mana mangi maingi ni wona ciehanda themwe na thaa 3 ngakwendithiria hoi ni mwega.